Nĩ igongona rĩrĩ gũtabanĩrio itũũra-inĩ rĩna Rumoro kaunti-inĩ ya Nyeri, kũrĩa minista wa marĩa matũrigicĩirie Tobiko aheanire mũgũnda wa makĩria ma eka 100 kũrĩ rũrĩrĩ rwa agikuyu mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya, kũrĩa athĩnjĩri Ngai a rũrĩrĩ marĩtabanagĩria magongona ma ũndũire. Gũkĩrĩ ũguo, Tobiko nĩ aheanire mũkana na kuga mũgũnda ũyũ ndũkarĩmwo kana wakwo nyũmba cia biacara, akiuga megwĩtĩkĩria tu mũgũnda ũyũ ũhandwo mĩtĩ ya kĩmerera na ya kĩũndũire ĩrĩa ĩngĩtũmĩka ta dawa. Kuna biashara inafanyika kwa kanisa. Sasa mimi sitaki kusikia kwamba tunataka pahali ya kanisa, lakini pia utapatia sisi nafasi ya kufanya biashara kwa kanisa. Si hata Yesu alikataa. Agĩtũgĩria ikinya rĩrĩ mũtabani wa igongona rĩrĩ wa Mbogo Nyamu nĩ acokeire thirikari ngatho, akiuga kuma rĩrĩa wĩyathi waheanirwo rũrĩrĩ rwa Agikuyu rũtirĩ rwagĩa na handũ hamũre ha kũrutĩra magongona, ũndũ ũrĩa ũnyitirwo mbaru nĩ mũmbunge wa Kieni Kanini Kega. Mũgũnda ũyũ twaheo ĩrĩ na gĩthũngũ ciraini ya Gĩkũyũ nĩ wa Mũgĩkũyũ o wothe wĩtĩkĩtie na Ngai wa ma, na mũgũnda ũyũ tũhetwo ũrĩ eka 100. Matanya ma aciari aitũ atene mũthenya ũmũthĩ nĩ makinyanĩra, na makinyanĩra gũkũ mũtitũ wa Mount Kenya kana Kĩrĩnyaga, kũrĩa twaheo makĩria ma eka 100 nĩ thirikari. O mũthia-inĩ wa mwaka makiri ma andũ a rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ nĩ matũnganaga na kũhoya marorete kĩrĩma-inĩ gĩa Kĩrĩnyaga, na rĩu thutha wa kũgĩa na mũgũnda ũyũ wa gũtabanagiria magongona mahotwo na gũtũnganaga kaingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngũgĩ wa Gatua.